Akĩaria mambura-inĩ ma gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid mũthigiti-inĩ wa Maragwa, Imam Juma Athman orĩtie Akenya maikaranie na thayũ thengia wa ngũrani ciao cia mĩrũgamo ya kĩndini. Sote tunajumuika mahali pamoja, hiyo ni shukurani walio Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kuna mapasta hapa pia tumewalika, tufurahikie pamoja kwa sababu ya nini? Ya amani na usalama wa nchi yetu, kwamba sote ni kitu kimoja. Anthony Chege ũrĩa nĩ mũikari wa Maragwa nĩ acokeirie etĩkia a gĩithĩramu ngatho nĩ kuonania wendo na ũtana mũnene makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Ramadhan. Na twĩ haha ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na andũ a dini ya gĩithĩramu, ni ndugu na dada zetu na Waislamu wote othe, twĩ andũ amwe, twĩ jamii ĩmwe, twĩ bũrũri ũmwe wa Kenya. No orĩtie etĩkia a ndini ya gĩkristo na gĩithĩramu magĩe na ũrũmwe, akiuga atĩ aithĩramu matibatiĩ gũkuruhanagio na ciĩko cia ũcangiri. Ndini ya gĩithĩramu ĩtĩkanĩtie na kũiga thayũ na undugu, noguo nĩ mahunjagia mũno na mendaga maũndũ marĩa mangĩnyitithania andũ. Andũ arĩa nao mathiaga gwĩka uhalifu ta ũcio wa ugaidi nĩ andũ binafsi na magĩrĩirwo nĩ kuoerwo hatua ya kisheria kũringana na watho ũrĩa mabunjĩte, tondũ watho ũrĩa marabunja ti wa ndini fulani, marabunja watho wayo, marabunja watho wa bũrũri. Uma mũthenya wa kũhurũka thutha wa etĩkia a ndini ya gĩithĩramu kũrĩkia mweri wa Ramadhan wa kũhoya, kwĩhinga na kwĩnyerekia mweri-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Macharia.